Ngatho ngakwamukira mwena wa studio togu warekia gutariria ne matwe county-ini ya Kirinyaga na kuria tuko tukinyitanira na ikari tuko tukigwa uge wao wigimaine na mubango mweru wa thirikari wa ukorwo ugikinyaniria urigiti kuria ikari kana Kenya othe mubango-ini wa rungu rwa SHA na SHIF na tuko tukinyitanira nao makorwo magitutariria matwire kuringana nao mutaratara uratwarithio na njira hanate twanjirie maritwa na unjire mutaratara mweru wa thirikari wa urigiti uragutwarithia te wa mbere njitagwa David Kariuki na mubango wa SHA SHA andu matire marautaukwa tondu wa mbere ungithita kura thibitari andu amena diabetes na ara mathiaga chemotherapy cia cancer ni urakora guti mundu atarateta kuga uria maratungatagwa ni NHIF mubango ucio matire marawerewa ona thirikari yuga okay mathiete ona mbere kurora kana thirikari ni guicenjia mutaratara ucio tondu uria kurakoragwa tene ndu una kandi ya NHIF wathie ni uratungatagwa diabetes ugakora mundu ena sukari ni arathondekwa ugakora akorwo ni mundu arakomete thibitari NHIF ni iramurugamagirira no umuthi uyu urakora andu mena mibinga mingi muno taru kuna andu marabeo ciana kura thibitari ugakora andu acio mena thina mwingi muno ati ne ndari aracenjio mubango ni wa SHA na SHA uguo mubango ucio tiri uroka wega na ringiri mundu athie thibitari arerwo ate mundu athie thibitari taru maruga network ya SHA ithi itiri ona wiki wero ingire thimuni ugire go transfer ni irarega maruga mitambo ithi network ithi uguo no ngithii nginya kwa NHIF marakwira wingire thimuni na wageria kumikira ikarega kuga kiria network ithi tondu andu ndirigwa no gukaya marakaya nginya mundu arathia kerwa kandi tiraruta wira ukairo no urutire mbeca ugathita private no urutire private tukinyitanira na muikari ungi nake ataririe kana kandi ino ni rakorwo ikiruta wira igimaine na horo wa urigiti kurathie na njira iriku na kuringana uria we wonete marito marito makwa njitagwo mutungatiri Michael Muriuki na nie ndi muikari wa gugukiruguya na thina umwe wa kumenya ni atiriri kandi ino iretwo SHA ri ni kandi ironeka ta ina ubaguci utemwega tondu for example like my sister na koretwo murwaru ihinda riho na thina wake koretwo mugongo na koretwo agiriu no gukorwo athi guthondekwo no NSSF NHIF ni ramoyaga 400,000 tucoke tuongerere kindu 150 or 200,000 nigetha thia athondekwo ahote gwitwara ahote guthie guikara thi ahote gwika maundu make no kandi ino ya SHA ri iramuhotire kumuhe one 89 ri 89 na murwaru murimu urendeka almost 700,000 ri riu ne kuga atia na riu ni kuonania kwe ina ubaguci utemwega na ni kuonania nyamu ino ina kamwene kuri andu marenda gwitithia nayo ni marenda gwitithia na mbeca cia bururi that's the thing urenda kunjira ati mundu ni acoka muhuko ringi muno mbeca nyingi muno na riu bururi uti mbeca ciothe ni makuire ona ndu ngita na fundraising ri uroneka ona ndu monekete andu taigana rimwe ri no wonia kindu ta 20 can you see now that's a problem na the problem with thini wa bururi na tukoretwo tugicafa iyo ona mawira andu maingi ni makoretwo mahingite mawira na tuguti business irathi na mbere wega everything has stagnated koguo mundu wake murwaru ri ni kuonania ni thina naguo muingi muno and that's a issue Ngatho ucio riguo uge wa ikari account ya Kirinyaga aria matariirie kwaga gukorwo mataũtaũkĩirwo horo wigie mutaratara mweru wa thirikari wa urigiti amwe makiuga ati ni marabide kana ni mara kuri undu uracungereria makorwo magicoka mihuko-ini yao nigetha makorwo magikinyaniria urigiti handu-ini ha Inooro TV kuma Kiruguya account-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.